on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Amigad. Murimi wa bebe, dawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra bebe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi wothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad Agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farmfix Africa, dawa thabiti kutokana na Fall Armyworm. My friend, we no dora vatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheanaga kuanzia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Ogenda mugunda mwega we hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda utari na shira ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ogenda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga, murugamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njitagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798-555-444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Niĩ ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ. Niĩ ngorwo ngĩthiĩ na ndege. Ndinoka ũgutukania kana gũkũmanipulate. No ũhoro ũrĩa ndĩ naguo, maithia. Ũhoro ũcio ũgũcenjia kĩsino forever. Kamuthomithĩrie cukuru cia goro mama. Kamũkagĩra baba guo mbia cia thibitarĩ. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Ngetekeririe kafi athie baba. Wagire kumugiria niki? Ona endo nagiria kinja. Atumia matiatheka. Matuma no magwikira media. Tigo thikiriria. Waria ma, uria ndera kinja ndekaga. Nindiraigua u. No
nĩ ndĩranyita pointi ya Kambia tondũ nĩ arabatara wĩra. Nĩkĩo gĩatũma athiĩ kwa Anuji. Na nĩ njũĩ kĩũndũ kĩrĩa mũndũ aiguaga hĩndĩ ĩrĩa atarĩ na wĩra. Gũthiĩ kũu ti kuuga atĩ nĩ akoragwo endete Anuji mũno, no harĩa thaa ici atarĩ na wĩki. Ena bata na wĩra mũno, na koguo ndarenda gũthũkia ndũgũ yao na Anuji. Mwathani agocwo nginya tene na tene. जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा जय गणेश जय गणेश देवा माता जाकी पार्वती पिता महादेवा माता जाकी पार्वती पिता महादेवा एक दंत दयावंत चार भुजाधारी माथे पर तिलक सोहे मूस की सवारी माथे पर तिलक सोहे मूस की सवारी पान चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा लड्डुअन का भोग लगे संत करे सेवा जय गणेश देवा माता जाकी पार्वती पिता महादेवा अंधे को आँख देत कोढ़िन को काया अंधे को आँख देत कोढ़िन को काया बांझन को पुत्र देत निर्धन को माया बांझन को पुत्र देत निर्धन को माया सूर शाम शरण आए सफल कीजे सेवा माता जाकी पार्वती पिता महादेवा Mũcongo ũyũ nĩ mũthaka mũno, niĩ ndĩraigua gũtinda ndĩũrorete. Na nĩ mũcongo wa mwanya mũno. Guo nĩ mũthaka mũno. Niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ũthondekete nĩ mũndũ ũĩkaine. Aca, ũyũ ti wa kũgũra. Anuj nĩwe ũcorete. Wewe nama. Wow. Niĩ ndĩramenyaga atĩ nĩ ũrĩ kĩheo gĩa gũcoka. Ũmenye Kei, ũndũ ũyũ rĩu nĩ mwega mũno. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo na ngoro theru, ĩrĩa we wĩnayo, nowe ũngĩka maũndũ ta macio nĩ mũcori mwega mũno na ugaga nginya marebeta. Na maũndũ macio mothe mahanĩkĩte nĩ gũikarania na niĩ rĩu ndaria ũhoro wa ma. Njĩra rĩu mũrũ wa maitũ nĩ ariganĩirwo nginya nĩ marebeta nĩ tondũ wa gũikara na mwarĩ wa maitũ. Mũcoro ũbatiĩ gũcorwo ũguo, o mũndũ arora akaigua gũkenerera. Thank you Anupam. Baba rĩu ndirona ta twagĩrĩire gũthiĩ kũu, ona ndũrĩ na mundi mwega, ũndũ mũũru no ũhanĩke. Halo, Ũmenye marakara maingĩ ti mega na ũgima wa mwĩrĩ. Ũyũ nũ? Anuj Kapadi. Ndĩrehoka ti niĩ ngũrehereirie marakara. Ndakũhũrĩra thimũ ndĩkũnyita ũgeni gũkũ gwitũ. Famĩlĩ yaku yothe ĩ gũkũ, no ningĩ ũngĩũka mwĩna paritosh niĩ no ngene mũno. Ũkai tu. Mr. Kapadia twĩna wĩra. Nĩndĩramenya Mr. Shah, wĩra nĩ wa bata. Na korwo tũtirĩ na igongona ndingĩamũringĩrĩria. Niĩ ngwĩka ũndũ ũmwe Mr. Shah, ngũgũtũmĩra location ya gũkũ gwitũ. Na mũtikarege gũka, niĩ nĩndĩmwetereire inyuerĩ. Ũkai tu. Thank you. We warega kũrega nĩkĩ? Atanakĩhe kanya ga kũrega. Nĩ tũtige gũthiĩ, niĩ ndiraigua ngĩenda gũthiĩ. No rĩu niĩ ndĩraigua ngĩenda gũthiĩ tondũ ndĩrenda kwĩyonera nĩkĩ gĩtũmĩte bamĩrĩ yakwa nginya mami na baba matuĩke cabikia mũndũ ũcio. Rĩu oete thayũ wa bamĩrĩ yakwa atakũmaka nginya gĩkeno kĩao, na nĩ thutha wa ihinda inini. Rĩu arenda kũndigithũkania na bamĩrĩ yakwa. Nyakĩambi wakwa nĩambĩtie kũnyonia matharau.
na Kenya kia mbũri no gũthiũrũrũka nĩ ta mathũkĩte mĩtwe nginya ciana nginya kinjarĩ wa kũhika gwakwa. Ũmũthĩ nĩ ngũtigĩrĩra Anuji nĩ amenya atĩ ĩyo bamĩrĩ nĩ yakwa, niĩ ndiarĩ rũĩ maithinga. Mũrũ wa maitũ, mũirĩtu arĩũka na cai thaa cigana? Rĩu nĩkĩ kĩũru nawe mũndũ wa kũriganĩrwo rĩu gũkũ ũmenye tũtiũkĩte kuo atĩ tondũ nĩ ũreka ũhiki. We nawe wĩ wa mathekania mũno. Ndũrĩte ũguo. Rĩu nĩkĩ kĩratũma bo tũihũrĩre? Aca, ũmenye rĩu mũrĩ ageni aitũ. Inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ hearts. Madam, matiĩtagwo hearts, metagwo host. Nĩ ũndũ ũmwe? Akorwo nĩ ũndũ ũmwe kĩreke tũmũtungate. Ikara thĩ, nĩngũgũteithia kũihũra. Aca. Ikara thĩ, we wĩ mũgeni. Ikara thĩ. Nire umenyerete kuona mami agĩtungata arĩa angĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kuona agĩtungatwo. Na aratungatwo na gĩtĩo. Ici ngũrio cigũrire kũ? Ciĩna cama mũno. Ona thambutha ici. Nyine ngwenda ũhe recipe ya kũruga ici. Haya, reke thiĩ ngakũrehere. Rĩu karĩ kĩ? Ena kũ mũrugi? Rĩu mũrugi arũgamĩte mbere yanyu. Aria ma, ici ciothe rĩu mũmenye nĩ worugĩte. Koguo nawe nĩ wĩ kũruga ũguo? O hanini ndugaga tũirio twakwa. Ũrauga atĩ o hanini? Ciĩna cama mũno. Wĩna ma. Ngwĩre tiga iria mami witũ arugaga. Niĩ rĩu ndirĩ ndarĩa. Ingĩ ciĩna cama ta ici ciaku. Na githĩ ti therũ wĩna rĩ? Aca ti therũ. Mũndũ ũrĩa wandutire kũruga nĩ nyina Anuji, na Anuji agĩthoma kuma kũrĩ niĩ. Rĩu niĩ ndarĩ mũrugi mwega, no ũrĩa mĩaka yathire thongete ngĩanjia kũriganĩrwo nĩ spices. Namo moko makĩanjia gũtura. Kuma hau Anuji akĩanjia kũndugagĩra. Na rĩu tũirio tũrĩa arugaga tũkoragwo tũthaka gũkĩra tũrĩa ndarugaga. Rĩu mami witũ nĩwe wĩ kũruga mũno. No arĩa ndona we rĩu wĩ namba 2. Nĩndetĩkania. Nĩ thengiũ mũno. We ndũkone tarĩ gwĩtua tũretua atĩ nĩ twakenio nĩ irio ciaku. Niĩ rĩu ingĩigua atĩ nĩ ngũmũrugĩra ngwĩciria no ngorwo na wagagu. Baba ithuĩ nĩ tũtige gũthiĩ. Yuma ngoroba ĩrĩkũ? Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Musa oririo wenaki onawe kana ngiri cio igana we nacio webukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu
mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka ithatũ tu kuma main road ya Kagundo road na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twegire nĩ kũruta andũ ũkombo-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendia 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Nĩ ritha oma utige thukuru ũke urutage gĩcoro gĩkĩ gũkũ thĩinĩ kana rĩngĩ ũkwanjĩrĩrio ũguo ndakwĩrwo gũtirĩ mũndũ wa wĩra ndĩrandĩka na wambie gũtũgũtoro rĩu haha ũthiĩ ũtũte nginya nyunjũ wa nyũmba ici dada we nĩ njokete kũmũhe ndĩmũhete freedom nene nakahe thĩna mami Muthenya wa kana tariki 8 wetano mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Charles Gakuo kuma Air Travel and Related Studies Center ndereti-inĩ ya kothi cia ũgendi ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Tena ndingĩhota kwĩgirĩrĩria. Wĩna ma, we rĩu ũmenye wona ndongerera kiro nĩguo kũndeithĩrĩria gũcirenga. Nĩkĩ we rĩu tarĩa nginya ũhũne nĩ angĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩa angĩkorwo tũtikũrĩa nĩ ũyũ o hamwe nani. Nĩkĩ onawe rĩu rĩa ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ ũnjĩhoke na wambie kũrĩa. Ĩni ũguo hau nĩ hega biũ. Nĩ ngũrete gita njangũrie weka ũthakaga. Rĩu aca TK we nĩ ũthakaga. Niĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩmĩhutagia nĩ ngĩhũrwo mbica. Tũirĩtu twendete ũguo. Tũirĩtu kũruga gita marebeta we ũĩ maũndũ mothe njũrĩka gũthiaga atĩa. Kumana na rĩu ũgũtuĩka menta wakwa. Niĩ ndĩraigua ndĩ emotional mũno gũkorwo we ũgĩtwo baba witũ. We rĩu ndakwĩra nĩ ũrĩ misa kũigua ngĩgwĩta baba witũ Mr. Van Racha. Mami baba nĩ mũkũrũ no arĩ na hinya mũno. Rĩu ona to hinya naguo no nĩwe mwega. Nĩ ũthakaga hockey? Niĩ nĩ ndona mũtĩ wa hockey. Niĩ rĩu ndithakaga kwaria ma mũtĩ ũyũ ndũrĩte naguo kuma ndĩ kori ndĩwonire ngĩthambia store na ndona ndĩwĩige hau. Ũrie wĩ college tiga gũthaka hockey kana ũndũ ũngĩ wekaga? Ndiĩkaga ũndũ gũtirĩ. We rĩu twĩre. Kwaria ma nĩ ũndũ bani anake a college ĩngĩ mangĩathakĩire airĩtu a college itũ niĩ
we nä å ranyita ona college yanyu nä makoragwo na gä kundi rä u we nä wahå na kä cio rä u niä nä kaå ndå kega nä njå ä tha ici haro ängiumä ra no å hå re arå me maigana ona we nä kä å ra ũguo nĩ warũaga biũ ä nä guo niĩ ndiahotire kwĩyonera no nĩ ndaiguaga Ndebika akiuga atĩ macindano ma ngundi ahotaga andũ othe we rĩu ũraria ũhoro wa college ona rĩu ndĩrakwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhota no rĩu we no wahote tondũ arĩ ona hinya Jignesh rĩu no tũgerie twĩ nawe ũrenda tũgerie hau hatirĩ thĩna ninĩte mĩaka 10 twagerie nĩ ngũturwo nĩ guoko no ningĩ niĩ rĩu ndirĩ na ruo niĩ ndĩ college nĩ ndekaga maũndũ ta mau no nĩ manogirie no mĩario yaku nĩ yanjokia thutha haraihu na ndaririkana mĩaka ĩyo tũgerie Mr. Shaw menye mahinda mangĩ GK nĩ aragia wana inyuĩ ta njĩrai mũrenda kũrĩa kĩ baba ũmenye ĩkĩie college ahanaga njamba arũaga ngundi na akahũra andũ na mũtĩ wa hockey no ndĩrenda ũmenye atĩ we ndũngĩhota baba witũ nĩguo ndetĩkĩra nĩ kĩĩ cindanai tukamake paki horera nĩkĩ Mr. Kapadia kaĩ guoko gwaku kũratura nĩ ũramenya andũ macemania na baba mekuaga to ũrekua rĩu inyuĩ no mũcindane GK please we nĩkĩ ũreka Anuj inyuĩ mauga nĩguo no wega ĩni rĩu we ũmenye ndĩrenda ũtigĩrĩre atĩ nĩ watũtĩithia waigua mama View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa.
Amigad, Amigad, Amigad. Murimi wa mbembe, ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi wothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farmfix Africa, dawa thabiti kutokana na fall armyworm. Wanaigua kunyo ukamenya yo nĩ gita na waigua gita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes sir. Nyitanagira na niĩ Joy wa Macharia. Na niĩ DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 ciotko thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM. Tugathũngũtha tukaina mũgithi ugakena na ugakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkoinĩire mũgithi. Na Friday no tũrakũrehera Thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Sana. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Niki papa rĩu wewe rutanirie. Eni. Niĩ rĩu ndanahotana macindano maingĩ ta maya. We nĩwekaga macindano ma ngundi. Niĩ rĩu ona ngwaragia ũhoro wa kũhanyũka. Wekĩra meciria haha. Yes woman, sure. We Nuju erutanĩrie geria. Samara nĩkĩ ũreka? We ũrarũgama na Nuji nĩkĩ? Nĩ bamĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Mr. Shah agarũrũkire mami akĩambia kũmwĩka ũru. We ndamenyaga ithuĩ twĩ bamĩrĩ. Wĩrutanĩria Nuji. Gũtirĩ kuona thĩna. Ndũkamake gũtirĩ mũndũ ũkũhĩa. Wĩrutanĩrie baba.
ndahoto ona niĩ nĩ ngoragwo na mũtugo wa kũhotana Mr. Sha. mũtugo ũcio nĩ ũgũthira ũmũthĩ. Nĩ mũtugo wa tene na ndingĩhotwo na njĩra hũthũ, na nĩkĩo ndĩrenda ũhotwo nĩguo ngenerere. Mũriũ wako nĩ ahotana. Eni nĩngũkwĩrĩte ndirĩ ndahotwo. No ningĩ ũmenye nĩ tondũ wa ciana ciaku. Tathikĩrĩria, korwo nĩ ũkũnjĩrĩte baba wanyu nĩ akoragwo na hinya ũguo, niĩ ndingĩtĩkĩrire gũkorwo na macindano nake. Kaba ingĩmwĩrire tũcindane kuuga marebeta. Ageria Anuj. We, ũramũgana nĩ kũhotwo. Ti ũndũ wa kũhotwo, no ningĩ nĩ ũndũ wa gũthaka. Ndagĩka ya mũico Van Raj nĩwe wahota. Aca tiguo njike, ti niĩ mũhotani. No Mr. Sha ahotanire tene mũno. Van Raj Sha tũrĩte ahotanĩte. Nĩ sorry, reke nyambe njoe thimũ ĩno. Halo? Nĩ ũhoro wa ma. Haya. Nĩngwĩka ũguo. Thank you. Andupama. Na ũririkana mũcemanio ũrĩa twĩrĩgĩte wabici? Timu ĩrĩa ndakuonire. Nĩ ũĩ. Mauga maũndũ nĩ mega. Niĩ rĩu nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Nĩ gũkorwo na biacara kwĩna igongona. No ningĩ mũmenye ũndũ ũyũ nĩ wa bata mũno. Haya, we rĩu njĩra. Kwaria ma, niĩ rĩu twĩna Anupama. Twagĩrĩire kwamba gũthiĩ kũrĩa Mumbai. Ndũgetekere kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereva wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages. Tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Thimũ nĩ 0721 328383. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Braja, nĩ igwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Maciaro
andå arä a nderä nä ngå maceria tå kå matwara kå u kwanja Tanu na coco ona Brachirä tå tikå må tiga nä guo amenye thiri ya å igithia tene nä tene. One imagine kwä matatå cikwa kuma Nairobi gå thiä nginya Juja Farm dialect kwanja arä a megå ka mbere ndaigua nä megå thondekerwo mbei o buroti 489 taitå nacio ciä ndä kamwe na warä kia kå rä ha magakå nengera yaku nä kå irige maä mekuo thitima ithä ndå kä no kawaida. Hau nä hega mbuhi ona må ndå å ngä å ngä enda kå gå ra rä no kå hå ra thimå namba 0704000111 kana cera wabici-inä ya Fahari Homes harä a Naivas ya Kamakis 3rd floor room number T7. Nä thoma utige thukuru uke urutage gicoro gä gå kå thä inä kana ngå kwarä ria å guo ndakwä rwo gå tirä må ndå wa wä ra ndä randä ka na wambie gå tå gå toro rä u haha å thiä å tä å te nginya nyunjå wa nyå mba ici nä nä ndä å kä te nä ndä må hete freedom nene nakahe thä na mami Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Uge waku ũyũ nĩ uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Umenye he mukawa wakwa wi Mumbai urarugũrio na twagĩrĩire gũthiĩ igongona rĩu nĩ tondũ ona ruti a wĩra nĩ magũbundithio na kũrĩ ona maũndũ mangĩ. Ũndũ ũrĩa mwega mũno wa Nupama nĩ kũmenya atĩ we nĩ ũgũbundithio ũhoro wa kũrũgamĩrĩra wĩra wega na koguo kuonaga ũngĩhota gũthiĩ mũcemanio ũcio ũndũ ũcio rĩu no gũteithie mũno kũruta wĩra. akorwo nĩ ũhoro wa wĩra ũbatiĩ gũthiĩ we rĩu ona ndũrĩ wathiĩ Mumbai ningĩ nĩ mũthenya ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ atĩ we wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ angĩhota atĩa gũthiĩ wĩra wĩ gũkũ na koguo maũndũ mothe magĩrĩirwo gwĩkĩrwo gũkũ. haiya nĩ oĩrira irio tũcirugagĩra riko no twambaga gũthiĩ thoko nĩguo twethe mboga o toguo onokorwo wĩra wĩ gũkũ we rĩu nĩ arabatara gũthiĩ Mumbai gũthoma maũndũ mamwe. Ningĩ rĩu atakĩrĩ icera arathiĩ nĩ ũhoro wa wĩra arĩa marathiĩ ona nyũmba matiumaga gũtingĩthiĩ ũguo Mr. Kapadia mami ndangĩka ũguo ona gwathiĩ atĩa ndũgũthiĩ nake rutĩrai wĩra gũkũ no mami ndĩrathiĩ kũndũ nawe. Maritoshi ngwĩciria ndirahĩtia ngiuga mamu wanyu nĩ mũndũ mũgima wa gwĩtuĩra matua make reke njarie nake. Anupama rĩu no bange ũrĩa tũgathiĩ thabarĩ ya biacara tũrĩ ithuerĩ kana thiĩ nyika. Anupama
tũgũthiĩ na na twagĩrĩire nĩ gũthiĩ rĩ? Ndĩna maingĩ ma gũthoma he ihinda inini, koguo tũgũthiĩ nawe. Ithuĩ rĩu nĩ tũgũthiĩ na thengio nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa watuonia harĩa tũhĩtĩtie. Ndahoya ũtũrekere. We ndũkarie ũguo. Wehorera mani, arata matirĩ sori kana thengio. We rĩu no ũndũmĩre message na ũnjĩre rũciũ tũkauma thaa cigana. Tigwo thayũ. Tigwo thayũ GK. Nawe thiĩ thayũ. GK. Gacĩra karĩa karitũ mũno thĩ ĩno rĩ, we hihi nĩ ũmenyaga nĩ karĩkũ? Nĩ karĩa karutaga mũtumia nyũmba yake agatigana na maũndũ ma kũu. Na ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ atĩ gacĩra gaka gatikinyĩte mũico, na nĩ gakoragwo na mathĩna maingĩ na kĩgirĩko na ruo rũingĩ rwa ngoro, na maũndũ macio mahanĩkaga mĩaka mĩingĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe mũtumia aragerera gacĩra-inĩ gaka nĩ arĩ mbara nyingĩ kuma gwĩ bamĩrĩ, na ngoro yake gũkorwo ĩkĩregana na maũndũ macio. Nĩ haritũ. Rũciũ ndĩrabatara kũhamba ndege na ngoro ngĩthiĩ Mumbai, no gwakinya nĩ Anupama. Maũndũ make ndiũĩ. Thabarĩ ĩno arambĩrĩria rĩ, angĩtuĩka nĩ ekũrĩhĩra thogora mũritũ nĩ wega, ndiramenya. Baba, dawa ciaku i haha. We rĩu to nginya ũmũhe. We rĩu thiĩ wĩra waku, thiũrũrũka ũrĩa ũkwenda na ũkenerere. Nĩ ngũtungata mũthuri wakwa na bamĩrĩ yakwa. On Citizen Duca. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4. Mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumete Mari ethiete Kimana. Turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ũkai mũgũre. Honi gũkũ kwa nyina wa makothe, honi gũkũ Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai ta
kå kwä ngä tiga ikä thiä njenga akorwo atä kabagara tiga thoni cio wä kare arä a moä nä moä atä kabagara ya ngima na cabaci nä ciehotanä ire ngima ya kabagara ä må rä oma nayo cabati cabaci gå thakara ä ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere nduka-inä ndå getie må tu ä tia kabagara marä tå kå harä rä irie inoro thaa ithatå. Going forward, I want to encourage each one of you to submit back your security details for vetting, for us to get to know what kind of security you have. Kikulacho, kinguone mwako. We will be able to assist in doing so. Spika Wetangula gwathana gũthũrimwo wĩrũ kwa arangĩri a mũmbunge kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Charles Were. Tifa kuonania gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kĩa a Kenya marenda Anne Amandi atuĩke chairman wa IEBC. Niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Watu wa Sogoo mnasemaje? Mnasemaje watu wa Narok? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono. Bas, wale wengine tutapangana na wao watakiona. President Ruto kwĩhĩtĩra atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mareyũmba gũkamweheria wathani-inĩ. Na makardino 133 kũrika gũthurwo rĩo karigithatha mũtigaire baba mũtheru Francis. My friend, we no ndũrabatara mbeca urgently ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondu Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinansaga 100%. Tũheanaga kwanjia ngiri 100 nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Nie rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ. Nie rĩu ngorwo ngĩthiĩ na ndege. Ndinoka gutukania kana gukumanipulate no ohoro re thina guo maithia ohoro cio ugucenjia kisino forever Wanaigua kunyakunyo ukamenyeo nĩ gita na waigua gita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes sir. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia. Na niĩ DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 ciotko thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM tugathũngũtha tukaina mũgithi ugakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday no tũrakũrehera na Friday-inĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ mwenda wakwa inire tikoraga. Thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM tupatane. Sana sana. Bila wetanyua dawa hĩndĩ ĩrĩa yothe ũndakarĩire nĩ ngwĩraga ũnjĩre gĩtũmi no ũmũthĩ niĩ ndigũkwĩra ũnjĩre ona nĩ harĩ ũndũ ngũkũria
mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa andũ mathire na aruti a wĩra rĩ semina ya wĩra na kwarĩ bũrũri mũgeni. Ũndũ ũcio nĩ wagũkenirie na njĩra nene, watindaga ũkĩwarĩrĩria. Mũirĩtu waku no arute wĩra. No ndaruta nĩ thĩna. Nĩ ũndũ wa kĩ mami? Nĩ tondũ matiarĩ arata Dori arĩ college na gũtirĩ ona ũmwe wao wakoragwo akĩenda Dori. We rĩu ũramenya atĩa? We rĩu no ũhote kũmenya kana nĩ harĩ ũndũ maiguaga nĩ ũndũ wa Dori kana ca? We kaĩ hihi ũmbĩtwo wĩ wa mwanya? Ĩ atĩ no ũhote kũmenya meciria marĩa angĩ matakwĩrĩte ũru? Kana hihi nĩ ũrĩ kamacini ka mwanya karĩa gagũteithagia gũthoma meciria marĩa angĩ? Gũtirĩ mũndũ ona ũmũhotaga kũmenya ũrĩa ũngĩ areciria atĩa. Ĩ rĩu gũtirĩ. Ona niĩ rĩu mĩaka ĩyo yothe ũmenye atĩ ndiahotire kũmenya nĩkĩ weciragia. Ndirenda kũmenya. Rĩu nĩ mwageria kuuga atĩ mũmenye mami nĩwe egũthiĩ Mumbai, egũthiĩ nginya London na Paris, athiĩ guothe nĩ ũndũ wa wĩra wake. Wendeithia mami gũpaki. Rĩu hatirĩ bata Samar. Toshu please. We no wĩinũke. Ona niĩ gũkũ nĩ gwitũ. Korwo nĩ ũramenya gũkũ nĩ kwanyu, we ndũngĩatiganĩirie bamĩrĩ yanyu thutha wa kũmenya atĩ rĩu wĩna thirĩ mũnene mũno. Rĩu mwanake etagwo mũriũ wa mũciĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ na wĩigĩrĩrĩki. Njaro menye niĩ ndĩrageria gũgũtarĩria. Nĩ ndĩramaka no tũthũkĩrio rĩtwa nĩ ũndũ wa mami. Akorwo nĩ rĩtwa rĩathũkire tene kathia hikio nĩ baba. Ĩ nĩguo ona rĩrĩa ndaumire gũkũ ndĩ mũrakaru. Bamĩrĩ no tũmekanĩtie maũndũ moru mũno, no nĩ tũkĩona ta tũrahĩtia mahĩtia marĩa tũngĩhota kuona no mama. No menye rĩu ithuĩ tũtirĩ na kĩhoto gĩa kũmũria ũndũ o wothe. Tarekei nĩ njũĩ inyuĩ mũrona ta ndĩraingĩrĩra mami, no ũguo rĩu tiguo kũrĩ. Maũndũ ma mothe ndĩrauga nĩgetha ndeithie mami ngĩ mũtangĩthikĩrĩria. Ndĩrauga rĩu ambai mũnyihanyihie mwĩtĩo na mũgerie kũnyita nĩkĩ niĩ ndĩrauga maũndũ maya ma atumia gũkorwo maigananĩte na arũme mũmenye makenagia andũ o social media-inĩ, no rĩu tũtitũraga mũtũrĩre wa social media kijana, tũikaraga thĩ na andũ angĩ, na ũyũ nĩguo ũhoro wa ma. Mũthuri no herwo na ihenya mũno no mũtumia ca, na ndiarega baba nekire mahĩtia nĩ ũndũ wa kũhenia mami, na mami nĩ ahotire kũmĩrĩria gũcambio. No mũmenye rĩu kwa munyaka mũru ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Rĩu nĩ njũĩ mũreciria ndĩarũgama na baba na nĩ ndĩrakenio nĩ maũndũ marĩa ekaga, no ũguo rĩu ti kuga atĩ ndikoragwo nyendete mami, nĩ ndĩmwendete. Nĩwaria wega mũno Toshu, no wetigana na andũ. Rĩu tũngĩũria andũ nĩ arĩkũ? Andũ nĩ ithuĩ na arĩa angĩ, na tũngĩenda andũ macenjie nĩ ithuĩ twagĩrĩire kwamba gũcenjia mĩonere ya maũndũ. Njara araria ma angĩkorwo mami ndaramakio nĩ andũ ithuĩ rĩu tũramaka. Rĩu njũrie nĩkĩ kĩratũma mwage kũnyita maũndũ? Ndikwenda hagakinye handũ ngamwĩra atĩ ndamũhete mũkana. Hau mbere-inĩ maratũraga meĩtaga arata, rĩu ũhoro wa matũra ũmenyire thutha-inĩ. Ĩ mũthuri na mũtumia gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo marĩ o arata. Ũrĩa njũĩ kuga atĩ no arata tu nĩ ũrimũ. Rĩu Chris na marĩ na Draupadi rĩ mahutanĩtie atĩa? Wendo njĩre metainwo atĩa? O rĩu makoragwo marĩ arata. O Chris na marĩ na ndũgũ nũmu mũno. Ũndũ ũyũ wa andũ othe gũkorwo maiganaine na atumia kũheo hinya maũndũ-inĩ marĩa mothe mareka, guo no ũkorwo ũrĩ mũgeni mũno thĩ ĩno mami. No bũrũri-inĩ witũ ti ũndũ mũgeni. Maũndũ ta macio nĩ makoretwo makĩhanĩka mĩaka mĩingĩ mũno. We rĩu ũrathiĩ na kũu na mũndũ ũtaramenya, ĩ rĩu angĩhĩtia kũ? Mami, ũndorete ũkona Anupama nĩ mũndũ ũtakoragwo na hinya. Mũndũ angĩgeria kũhutia itakwenda niĩ nĩ ndehĩta. Niĩ rĩu ingĩmũbundithia mĩtugo na ndĩmunange moko ũndũ atangĩkariganĩrwo nĩ Anupama. Nĩ sori mũno tondũ rĩngĩ niĩ nĩ ndĩraria maũndũ maingĩ. Nĩ sori. No Ngai nĩ aramenya muoroto wakwa, ndũrĩ na ũhinga. Koguo wetiga kũnjarĩria maũndũ ta mau. Ũmenye maratũma nyũmba ĩno rĩu ĩikarĩte ĩtarĩ na thayũ. Ĩna kĩo gĩtĩo kĩa mũtumia tũkuga atĩa? Mami, ũmenye gĩtĩo kĩa mũtumia gĩtiumanaga na gũikara nyũmba ona kana gwĩkunĩka mũtwe. Mũtumia nĩwe ũtuaga matua ma gĩtĩo gĩake na atuaga na njĩra ya mĩtugo yake. No rĩa ũnjũĩ niĩ ndirĩ ndakinya handũ na ngetĩkĩra gũkorwo na mĩtugo mĩũru ũndũ mũndũ angĩnjũria kĩũria. Ketwarie ũhoro wa ma. Ningĩgakinya handũ na ngĩe meciria ta mau manyingĩre, ndĩhĩta ndĩ mbere ya Ngai atĩ niĩ nĩ ngakwĩra mami ndigetĩkĩra gũkorwo ngĩkũhitha.
na koguo ndwagĩrĩire kũmaka nĩ ũndũ wakwa kana ũreke andũ arĩa angĩ mamake. Naĩ nĩ tondũ wa ũrĩa inyuothe rĩu mũkoretwo mũkĩnjĩkĩra hinya rĩu tondũ ndĩrathiĩ wĩra wakwa wa mbere ndauga nĩ thengio. Ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa mami gũthiĩ thabarĩ ĩno yake. Ona kũrĩ o ũguo ndĩraigua ndĩna wagagu tondũ ũmenye mami ndarĩa nginya handũ agathiĩ thabarĩ wika. Ndũkamake Samara, rĩu me hamwe na Nuchi. We nĩ akũmũrora. No ũcio. Rĩu haha hatakĩrĩ mũndũ tũrona na no wagaikia. Nĩkĩ gĩkĩ? Karatathi. Kandĩke ũndũ. No ũcoke korwo agĩka ũũ. Rohan. Ona twĩ mũrĩmo nĩguo ekaga. Nĩathakaga tennis twĩ college. Na rĩu ũmenya hĩndĩ ciothe enda kũndũmĩra message. Oyaga karatathi agaikia mũbira-inĩ na akanjikĩria kĩrathi. Oi Ngai, nĩkĩ kĩratũma ngorwo ndĩ mũkĩgu ũguo Samara? Ndĩraciragia ũguo nĩkĩ? Atĩ thutha wa kũmũrega we nĩegũcoka mũrĩmo? Maya nĩ marĩkũ? Nĩatũrĩte akiyĩtie ũguo na arabu gũtirĩ hĩndĩ atĩkagĩra kũhotwo nĩ andũ arĩa kwĩihũria. Rĩu ũmenye angĩkorwo nĩguo kũrĩ ndingĩenda mũndũ mũkĩgu take atuĩke nĩekũhotana. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ dawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe cia gairi ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 iroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia. Kuma Osho Chemicals Limited. Mũrĩega, gĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na buroti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu ni 285,000.
tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Tabarĩra ya wathire kũ ngiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya wa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cera nyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa. Ingĩmũria o harĩa arĩ acoke mũciĩ aciari marabata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Going forward, I want to encourage each one of you to submit back your security details for vetting, for us to get to know what kind of security you have. Kikulacho, kinguone mwako. We will be able to assist in doing so. Spika Wetangula gwathana gũthũrimwo wĩrũ kwa arangĩri a mũmbunge kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Charles Were. Tifa kuonania gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kĩa a Kenya marenda Anne Amandi atuĩke chairman wa IEBC. Niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Watu wa Sogoo mnasemaje? Mnasemaje watu wa Narok? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono. Bas, wale wengine tutapangana na wao watakiona. President Ruto kwĩhĩtĩra atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mareyũmba gũkamweheria wathani-inĩ. Na makadino 133 kũrika gũthurwo rĩo karigithatha mũtigaire baba mũtheru Francis.
Ketha cia mwanya ni gwitikira kunyitania na ithue thiini wa mutamburuko wa mohoro matha ithatu andikitwo mohoro matinda kona ciothe magikumathiria nie getoa karora wanyutu na kimuteithiriria na njira ya ciko muthi ni Tracy wa irimu na tukiambiriria ni ati bunge ya bururi ni yathanite abunge maheane ndumiriri cia maabitha au giteri niguo mathurimwo weru kurumira gikuo kia mubunge wa Kasipul Charles Were maya meyumiritie igongona-ini ria kuririkana Were kanitha-ini wa Consolata Shrine Westlands kura family na atongoria mathingiriirie uthuthuria wa gikuo giake uhikwo. Were atanyitwo gugathikwo tariki 9 mweri uyu kuri muigi ukaheo kanya ga kwirorera na kuhe Were gitio giake kia muthia tariki 8 Waithira wa Ndwati ni uratuhingurira na riboti ino. Spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni athanite guthurimwo weru kwa maabitha aria marangagira abunge kurumirira gikuo kia mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were njama-ini iria irekwirwo kwarirwo ni andu aria mamukuhiriirie. Going forward, I want to encourage each one of you to submit back your security details for vetting, for us to get to know what kind of security you have. Kikulacho, kinguone mwako. And it will shock you to note that this is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner, involving people that ordinarily some should have taken good care of the interests of the Member of Parliament. Agishakayo na ciugo thuranire ni atongoria abunge family hamwe na arata a Charles Ong'ondo Were ni makomithetie njuragano eno makiuria honge cia uthuthuria kuhanyukia mihango ya uthuthuria na ihenya oria kwahotekeka amu marekwira hena gioko kiranyitire itemi gutabania ngero eno mugaru na aria maikitio ngono hamwe ari ndereba wake na murangiri wake aria marari ngari ni ngero eno igitabanio. Baki ni kujua haki na ukweli. Ikiwa kweli tulimuenzi na kumpenda Mheshimiwa Were, ukweli lazima tuambiwe. Ni kitu gani, ni nani aliyefadhili mipango ile ilomfanya Mheshimiwa Were apoteze maisha? Tu ni kwamba kwa sababu masaa ya mwisho ya Sir Charles yalianzia pale bunge, tunataka uchunguzi ufanywe kwa dhati kuanzia pale bunge. Ni matumaini yangu kwanza Mheshimiwa Spika kwamba kamera za CCTV pale bunge zinafanya kazi. Mheshimiwa Governor, sisi kama viongozi wa Nairobi tuna maelezo ya kutoa kwa taifa kuhusu usalama ndani ya jiji letu la Nairobi. Tafadhali wale wachasusi, kwa sababu mtu ambaye angepiga risasi 5 kwa mpigo na askari aliye ndani ya gari asirudisha hata moja, lazima tujiulize nini. Atongoria ya maugite mena gitumi gia guikara na wagagu bururi-ini wina watho na mitaratara ya ugitiri makiuga Were oragitwo na njira ina kiriga na aria manyititwo matige kuigirirwo murigo. If you have a problem with a politician, wait for the election and deal with him. Don't celebrate when he has a problem. We have seen times and again people celebrating on social media that a leader has died. Even you who celebrating, one day you will die. Maya mahanikite riria andu ana maikitio ngono na guikirwo mande uthuthuria ugithie na mbere na mucinga uria urekwirwo gutabania ngero eno kuhithukio ni maabitha a borithi aingi magikwira eno ni bara ya muthiriti wa hakuhi. Family yugite ndirainainyo ni kuorotwo na mahahura maria itungitio no wendi wao ni gukinyira kihoto gia Charles Were. That as a family we are united, we are fearless. Mzee was fearless. And will not be intimidated. Gerifotera Inoro TV nie njitagwo Waithira Ndwati wa Mwangi. Nĩ ngatho Waithira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũra kwa andũ makĩria kũnyitwo mĩgwate nĩ kuongererekete na gĩcunjĩ kĩa 450 harĩ 100 mwaka-inĩ wa 2024 ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Riboti ino oro hamwe iheanitwo nĩ ikundi cia kũrĩra ihoto oro hamwe na ikundi itiganĩte cia Missing Voices makiuga mwaka ũcio nĩguo namba nene ya andũ morire angĩ makinyitwo mĩgwate. Gĩcimo Joseph nĩwe tũharĩrĩirie riboti ino. Kenya
Kuringana na riboti ya ruhonge rwa Missing Voices ĩrĩa kuruhanĩtie nyiti itemi matiganĩte na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ, mwaka wa 2024 gũtũũra ũririkanĩtwo nĩ namba nene ya andũ ethĩ arĩa manyitirwo mĩgwate. Riboti-inĩ ya mwaka-inĩ ũcio tu, borithi nĩ makuruhanĩtio na ikuũ cia andũ 100 rĩa na kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana, gũkũ andũ 55 kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 35 makĩaga na njĩra cirĩ kĩriga. Right now, you go to a protest, you don't know if you'll come back home alive. Unaweza poteza maisha, unaweza shikwa na polisi, ama unaweza kuwa abducted. Lazima tutafute mbinu zote juu chini kuona kwamba mauaji ya kiholela yaishe. Na itaisha namna gani? Sisi watu ambao tumevictimiziwa, sasa tunajiita survivors. Tuwe watu wa kuhubiri amani katika village zetu. Mweri wa gatandatu na wa mugwanja ciĩko ici nĩguo ciongererekire kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z, gĩkundi gĩkĩ gĩkĩoneka kuorota maabitha a ũgitĩri na njĩra nene. The Missing Voices report is not just a compilation of statistics, it's a mirror that reflects both the cruelty of impunity and the courage of accountability. Each data point represents a mother who is still waiting, a child who doesn't understand, and a system that still owes an explanation. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga augĩte mũtharaba mũnene ũbatiĩ gũkuithio maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩhũthĩka. And when people are picketing, the police must be trained on how to handle those situations and understand that you are not going to stop these people who have a right to picket by using brutal force. That is not something that we can condone anymore. I want to ask the families if they could please also report to IPOA to follow up on those cases. I think we can work together. Mwena wa kanitha nĩ ũrĩtie rũhonge rwa IPOA gũtengerio thuthuria makiuga atĩ aciari arĩa matete ciana ciao nĩ marabatara kĩhoto. We cannot say that our country is safe because if people are getting missing and nobody can, account for their whereabouts, and when you go to these institutions where we are supposed to be served, we are met with cruelty and disservice to the people that are paying for their salaries. It is very, very unfortunate. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ anyũrũrĩtie atongoria a mũng'ethanĩro akiuga nĩ mathiĩte na mbere na kũhunjia rũmena, ngayũkano na ũkabira. President ehĩtĩire atongoria aya akiuga nĩ mekuonana nake o rĩrĩ mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na kwĩyũmba. Akiuga akĩaria arĩ matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Narok, President erĩire andũ arĩa mahamũrithĩtio kuma mĩtitũ-inĩ ya Mau nĩ mekũrĩhwo nĩ thirikari kana mateithĩrĩrio kuona mũgũnda kũndũ marĩikaraga. Atongoria matiganĩte a mũng'ethanĩro magĩthiĩ na mbere na kwĩyũmba mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ũrũmwe wa atongoria aya wonekete gũtanga na kũrakaria President William Ruto ona makĩria. Nduko ya kerĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Narok, President athiĩte na mbere na kũnyũrũria atongoria aya arĩa rĩu avatithĩtie andũ a ũiru, rumena, ngayũkano na ũkabira, na rĩu ehĩtĩte kũng'ethanĩra nao gũtũĩkaine nĩ makinya marĩkũ arabanga gũtacũkia. Katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini kuna kikundi ingine ngambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Mishamano ya President ĩrĩa arauga nĩ ya ũthii wa na mbere yonekete nĩ ya kwĩyendia kĩũteti ona makĩria, kũrĩa athiĩte na mbere kwĩranĩra ciĩranĩro kĩhĩri o kũrĩa athiĩ. Narok enda Subabogi. President arauma kaunti-inĩ ĩmwe erekeire ĩrĩa ĩngĩ, kũrĩa aratiga ciĩranĩro mama cia ũthii wa na mbere. Rĩrĩ kaunti ya Narok ĩgũmĩirwo nĩ ngahĩha cia mĩgũnda na andũ 5 maroragwo ica ikuhĩ.
Gucanio-inĩ mwena wa Ang'ata Barikoi, President oigĩte thirikari nĩ yaranĩirie na arĩa maragucaniria mũgũnda na thirikari nĩ ĩkũruta mbeca nĩguo mũgũnda ũcio ũgũrĩrwo mũingĩ. O rĩrĩa aikari makoretwo makiuga mũgũnda ũcio nĩ wao kuma agu na agu. Maneno ya shamba ya Chelugate tumeita Chelugate. Tumeketi chini na yeye. Tumekubaliana. Hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. President athanĩte arĩa othe mahamurithirio kuma mũtitũ-inĩ wa Mau mandĩkithio werũ nĩguo marĩhwo nĩ thirikari kana metherwo kũndũ kũngĩ gwa gũikara. Makĩria andũ 13,000 arĩa mahamurithirio mũtitũ-inĩ matanyĩtwo kugunĩka. Kĩranĩro kĩa President kĩa Higam. Ili mutengeneze list ya wale watu ambao wametoka kule kwa forest, alafu mimi nitawapanga tuone kama tunaweza kuwatafutia shamba ama tuwapatie compensation waweze kuendelea na maisha yao, wasihangaike vile wanahangaika saa hizi. Athiriti ya President mathiĩte na mbere na kwambararia cia ũkathira makiuga President ti ũteti arahũra mĩcemanio-inĩ yake ya mũingĩ, ĩndĩ nĩ kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũthii wa na mbere. Mimi nitakuja hapa baada ya mwezi moja kuangalia barabara imefika wapi, kuangalia stima imefika wapi, kuangalia ile mambo ya ofisi ya DCC imepita wapi. Kwa hivyo hiyo ndio kazi yetu, na hatutaki watu ambao wanataka kutuingiza katika siasa ya mapema. Hamwe na mibango ĩrĩa President arugũrĩtie nĩ waki wa barabara, ũtambia wa thitima kũrĩ arĩa matarĩ makinyĩrwo, waki wa nyũmba cia thirikari hamwe na ũheani wa taitũ cia mĩgũnda kũrĩ ikundi itiganĩte cia aikari. Grifotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũthuthuria wa kambuni ya kuoya mawoni ya TIFA yugĩte atĩ nuthu ya Kenya matirĩ na mwĩhoko wa gĩthurano twerekeire gũgakinyanĩrio na ũma na waragania. Itũmi nene arĩ kũingĩrĩrwo nĩ ũteti, ungumania na kwaga mwĩhoko na IEBC. Hamwe na ũguo, riboti-inĩ ya TIFA no yugĩte atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ 100 matirĩ na mwĩhoko na mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio wa gwetha chairman na makomishona a IEBC. Wagui wa Mwangi ni ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ripoti ya uthuthuria wa kambuni ya kuoya mawoni ya TIFA wĩgiĩ ithurano na komishoni ya ithurano IEBC ĩrauga Kenya gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 matirĩ na mwĩhoko atĩ gĩthurano twerekeire kĩa 2027 nĩ gĩgakinyanĩrio na ũma na waragania, na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 no metĩkĩtie nĩ gĩgakinyanĩrio ũrĩa kũbatiĩ. Ungumania na ũhoro wa aikia a kura kũheo mahaki nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩheanĩtwo, ingĩ arĩ kũingĩrio ũteti o hamwe na kwaga mwĩhoko na komishoni ya ithurano IEBC. What kind of political interference do people have in mind? We didn't have time to ask them so much detailed sub-questions within that question, but it gives you an idea of why those 50% of our respondents who have no confidence in the next election. Akenya gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ 100 marauga ũiguano wa President Ruto na Raila Odinga wahota gũteithia hanini harĩ IEBC kũruta wĩra wao na ũigĩrĩrĩki, ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ 100 matirona ũiguano ũyũ ta ũgũteithia ona hanini. Gĩcunjĩ kĩa 55 kĩa Kenya matirĩ na mwĩhoko na mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio wa gwetha makomishona na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC, na gĩcunjĩ kĩa 6 ona matirĩ na ũhoro na ũndũ ũyũ. More than half are not confident at all that vetting process was completely without interference or favoritism. Gatagatĩ ka andũ ana arĩa marĩkĩtie gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩratwarithagia mĩhang'o ya kũmba IEBC werũ, Anne Amadi nĩwe wendereirwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene gũtongoria IEBC, Charles Nyachai arĩ wa kerĩ, nake Erastus Ethekon akoya ithenya rĩa gatatũ. Akenya no monekete kwaga kũiganĩra na ithurano ithatũ hĩtũku, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ 100 maugĩte no ngana kĩmwe kana igĩrĩ ikinyanĩirio na ũma na waragania. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wagui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a ngwatanĩro ya arutani a KUPPET nĩ mareganĩte na mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩthũrimaga marĩhi ma nyongerera ya mĩcara ya arutani kuma mĩena ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ moritũ, makiuga gũteanĩrio kwa nyongerera ya mĩcara ĩno nĩ itũmi cia atĩ matũra mamwe no mage gũkorwo mena ũthii wa na mbere. Tũrĩa Wanjikũ wa Mwĩhaki aratarĩria.
Atongoria nĩ mareganĩte na riboti ya thirikari makiuga atĩ riboti ĩno ndĩrĩ yacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari na koguo thirikari ndĩrĩ na hinya o wothe wa gũtua matua kumana na riboti ĩno. Honorable Mudavadi stated in a note to Parliament that the move is intended to save the government 6 billion out of the 25 billion it spends on hardship allowances every year. He also claimed that the new policy is informed by the report of Interagency Technical Committee under the Ministry of Public Service, Performance and Delivery Management that recategorized hardship areas. Unfortunately, the interagency report has not been gazetted or nor made public, and therefore cannot be the basis for such a significant change. Hakiri uguo ni morĩtie Minister Munene Musalia Mudavadi kwamba gũcabithia riboti ĩyo mbere ya gũtua matua o mothe. We urge Honorable Mudavadi to release the report and subject it to stakeholders' scrutiny before making hasty policy pronouncements which affects our teachers. Makiaria na andĩki a mohoro, atongoria nĩ maugĩte atĩ wagi wa irio, maĩ, motungata ma ũkinyanĩria na ũhagũku wa ũgitĩri nĩmo maũndũ marĩa mekagĩrĩrwo nĩguo gũtua kana gĩcigo nĩ kĩagĩrĩirwo gwĩtanio na kũrĩa kũrĩ na moritũ kana ca. Access to food, water, transport, communication, social services, climate and terrain, security and poverty index. Any reduction in the current hardship zones must be informed by empirical improvements in conditions of life across all 7 benchmarks set by the National Bureau of Statistics. Marauga gũtirĩ mũndũ wa makuruhanirie kũheana woni wao, makiuga atĩ moritũ marĩa arutani maragerera nĩ maingĩ ta wagi wa maĩ na barabara gũthũkangio nĩ mũiyũro, ngero cia nyamũ gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Tutigwĩtĩkĩra maũndũ macio na arimũ aitũ no mũhaka maprotectwo na thirikari twĩna mwĩhoko na inyuĩ atĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩrora arimũ acio na aruti arĩa angĩ a wĩra nĩgetha othe magũkorwo makĩprotectwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Nĩ ngatho riboti ya Wanjikũ nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi. Tiga ikithie njenga. Akoro tika bakara, tigo thoni cio hekare. Nika bagara. Ngima na samba siende kabagara. Aria moe ni moe. Ate kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma. Nayo cabati. Cabaci gũthakara. Ngima nayo. Omera, sere bila kabagara.
sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, etia Kabagara. Halo. Umenye marakara maingĩ ti mega na ũgima wa mwĩrĩ. Ũyũ no. Anuj Kapadi. Kuiguanĩritha oma. Utige thukuru ũkĩ urutage gĩcoro gĩkĩ gũkũ thĩinĩ. Kana rĩngĩ ũkwanjĩrĩrio. Nĩngũkwarĩria ũguo. Ndakwĩrwo gũtirĩ mũndũ wa wĩra ndĩrandĩka. Gatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ rĩrĩ cikaro cia mũingĩ kũruta mawoni megiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF na GAF na igĩna ingĩ cithiĩte na mbere Senator nĩ makoretwo magĩthikĩrĩria makoretwo magĩthikĩrĩria matũra na kũgathĩkwo kwa maũndũ matiganĩte mũingĩ na atongoria mena itiganĩte ya bũrũri nĩ mateteire igĩna ici makiuga irĩ na ũguni mũnene matũra-inĩ na marendekithia mbeca ici ciongererwo na iheo ũgitĩri nĩ katiba atũria Peter Mwangi aratarĩria. Kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthagĩrwo nĩ ambunge kũhĩtũkĩra NGCDF na GAF nĩ iteteirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na atongoria thĩinĩ wa cikaro iria ikoretwo igĩtabanio gũciarĩrĩria. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, aikari maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ mawoni marĩa marutĩte ma kũregana na kũninwo gwa kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ megũkinyio mbunge-inĩ o ũrĩa marĩ hatarĩ gũthogwo, kuona kaingĩ woni wa mũingĩ nduoyagwo na ũritũ ta ũrĩa ũbatiĩ. CDF ya Kinangofu imeweza kuanzisha 2 national level institutions, that is colleges, because we have Kinangofu Technical and Vocational College yenye ni mzazi wa ni mtoto wa hii fund ya Kinangofu. Na nĩ supportete 100% ĩkĩrwo thĩinĩ wa constitution itũ na ona GAF no tũrame support niĩ nĩ ngũmĩ support yo nayo ĩkĩrwo thĩinĩ wa constitution. Hii vita ambayo tunapigana ni yetu sisi wananchi, ili ya kwamba watoto wetu wasome, tuendelee kujenga mashule, tuendelee kujenga zile vitu ambazo ziko under national government, kwa sababu hii fund ikisemekana ya kwamba imemalizwa na watu wetu washazoea, then I wonder sheria itegezewa akina nani. Na kuo mwena wa Ndaragwa mũingĩ ũgathiririo ũguni ũrĩa monete kuma mbeca cia NGCDF hamwe na basarĩ makiuga cingĩninwo andũ aingĩ no mahatĩrĩrĩke na njĩra nene, mĩario yao ĩkinyĩtwo mbaru nĩ mũmbunge George Gachagua na atongoria a ndini. Ambunge itũ mathi kũrĩa mbunge magerie gwĩkĩra ũhoro ũcio hinya, tondũ nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna marĩa tũkoragwo namo gũkũ macinani na ũrĩa tũteithĩkĩte through NGCDF. Mbeca ciothe ikoragwo irĩ cia thirikari na ciatigĩrwo thirikari nĩ tũĩ mũgaire wa mbeca cia thirikari mũbinadamu no binadamu gũcitiga thirikari nĩ nene ũrĩkoraga kũrĩ kũndũ kũrĩ na mapendeleo kũrĩa kũngĩ, no mbeca cia NGCDF ithiaga direct kũrĩ mwananchi. In fact ona kone possible ginya cia barabara tũbataire gũkorwo tũkĩnengerwo. Ici mbeca ona tiagĩrĩirwo nĩ kũrũĩrwo tondũ mbere ti ciake ti cia mũndũ. Mbeca ici nĩ cia gũteithia andũ na ndaiga koguo kũrũĩrwo igũthiĩ kana kũrĩ already nĩ harona nĩ aga biũ rĩ handũ hau hena ũkoroku wa mũthemba irarũĩrwo nĩkĩ. Ngiribote Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na umuthi thĩinĩ wa tabarĩra ya mwanya ya Kenyu na Kenyu, mũrikitũ Moses Ngige acereire Harun Kamau mwanake ũthimaga andũ ũritũ oro hamwe na ũraihu wao taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na ũrĩa ũthũkũmaga ciringi 700 o mũthenya. Wĩrorere. Taũni-inĩ ya Thika tabarĩra nĩ Kenyu na Kenyu, ũmũthĩ ndĩna mwanake wĩ haha ũkoretwo agĩthima andũ ũritũ wao na akamathima ona nginya ũraihu wao, etagwo Pima Weight. Rĩu nĩke twaranĩrie nake ũnjĩre wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre wĩra ũyũ ũhingũraga mathaa marĩkũ na ũcemanagia na andũ mahana atĩa. Haroni njĩtagwo Haroni Kamau, mbĩrĩrie mathaa ma thaa 2 nĩ ngũhinga thaa 1
na kũringanaga na ũingĩ wa andũ. Kũngĩkorwo kwĩna ũingĩ wa andũ nĩ ngũthima ona okorwo nĩ nĩ 700 rĩrĩa wĩra wĩ mwega. Reke njuge njiganagĩra na kĩrĩa ndona no nĩ hotaga kũhingia mabataro makwa kĩrĩa ndona nĩkĩo ngayaga o ũrĩa kĩrĩ. Na kũrĩ andũ arĩa macagũraga kana kũnyarara wĩra, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Kamau ũrĩa ũrabanga kwandĩka andũ angĩ wĩra. Ingĩenda kũmera harĩa mũndũ akĩrĩ rĩ, kawĩra karĩa ũrona karĩa ũraruta rĩ, kĩrĩa ũrona ũkaiganĩra nakĩo. Tondũ na taniĩ ndiambĩrĩirie na macini ĩno, ndambĩrĩirie na karĩa kanini. Rĩu nĩndekorire kanyamũ karĩa ndĩrona kanini nĩko ndacĩkire nginya ngĩkinya kũgũra ĩno. Akĩoneki tondũ ta rĩu ona nĩndĩrecirĩtie rĩu wĩra ũngĩagĩra rĩ no kũrĩa ingĩta igĩrĩ heane wĩra. Ndiagaga tũmawĩra ndutaga rĩngĩ ngũkorwo ngĩendia rĩngĩ kaicikirimu tũmananathi ta tũu. Rĩngĩ wĩra ũcio mwena ũcio wathũka ngoka haha. Kenyo na Kenyo cianagĩra andũ. Ndĩ 58. Hau ndĩhakuhĩ gwĩtwo mũtheca itu. No hihi wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mĩhĩnga, mĩambato na mĩikũrũko? Rĩmwe nĩ ikũraga rĩngĩ gwakorwo gũtirĩ mbeca, gũtirĩ andũ. Namo mathĩna matiaga rĩngĩ ma kanjũ. Nĩ ũka rĩngĩ o hĩndĩ waigĩrĩra rĩ kanjũ ciũke. Rĩu nindagwo rĩu wambe wehere. Tondũ rĩu mathaa marĩa maheanĩte ma thinacara ndũgũkorwo wonete kĩndũ. Ũngiuga wetere nginya thaa icio ndũgũkorwo wonete kĩndũ. Rĩu tũikaraga na oro ũguo. Rĩngĩ ũreyũria mũndũ athimagwo kiro kana ũraihu wake nĩkĩ? Anja ĩ haha. Rĩu ngiuga rĩngĩ mũndũ nĩ thire thibitarĩ, rĩngĩ woneka rĩngĩ ona mandagĩtarĩ mandibaicaga andũ magaikara magĩthimaga kaingĩ na kaingĩ nĩguo mũndũ agakorwo akĩmenya ũrĩa araikara. Na rĩu Kamau tũkĩrĩkia rĩ, ndona macini ĩno yaku ndĩngĩkĩria ũritũ wa kiro 200. Nĩ ũrĩ wathima mũndũ agakũmakia nĩ ũritũ wake? Nĩ thimĩte ũkĩnjĩrĩgĩte gũthima haha warĩ na 135. 135? Wonire macini tekũgwa? Nĩ ndamakĩte ndona atekũnyunangĩra macini tondũ arĩ mũtuku mũno, arĩ mũritũ mũno. Nawe augire atĩa wamwĩra ena 135? Rĩu ndaugire no gũthiĩ athire ndatindanĩire. Na ũrĩ wathimwo ũngĩ ũgakora nake tũkiro twake nĩ twahũtha mũno. Tondũ he ũngĩ nake njĩrĩgĩte gũthima agĩkora ena 41, he ũngĩ nake njĩrĩgĩte gũthima agĩkorwo na kiro 35. Mũirĩtu kana mwanake? Mũndũrũme. Rĩu nĩ wakĩiguĩra bata wa gũkorwo ũkĩmenya ũritũ waku na gũkorwo ũkĩmenya ũraihu waku, tondũ maita maingĩ nĩ twĩragwo ũraihu no nginya ũtwarane na ũritũ waku. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kenyo na Kenyo taũni-inĩ ya Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Vatican nĩ atĩ mĩhang'o ya gĩthurano ya gwetha baba mũtheru mwerũ ũrĩa ũtongoragia kanitha wa Gatoreki thĩ ng'ima nĩ yanjĩrĩirie ũmũthĩ kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ mũnene wa Vatican, kũrĩa gĩthurano kĩu rĩu kĩrathiĩ na mbere nĩguo kardino athurwo ta baba mũtheru, no nginyagia athurwo nĩ kardino matanyihĩire 89 na thutha ũcio etĩkĩre gũthurwo. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Wambui nĩguo tũharĩrĩirie ici. Muthenya wa mbere wa guthura baba mutheru ũrĩa ũkũrigitha ũrĩa ũrarĩ baba mutheru mũtigaire Francis, thĩ ng'ima rĩu yerekeirie maitho mothe Simoni-inĩ ya St Peter Basilica metereire kuona rangi wa ndogo ĩrĩa kuma rĩrĩ gĩthurano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mĩhang'o ĩno ya gĩthurano nĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ kardino mũtũgĩru wa Italy Pietro Parolin nĩguo baba mutheru ahĩtũke kĩgeranio gĩa gĩthurano, no nginya athurwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa makardino 133 arĩa maranyita itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Ũũ nĩ kuga atĩ mũhotani no nginya athurwo nĩ makardino matanyihĩire 89. Domine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Kardino aya makinya mwena wa Vatican macemanagia o muthenya na gũcenjania meciria ma mabataro ma kanitha na ũrĩa gatagatĩ kao ũngĩhota kũmatongoria. Mĩhang'o ya gĩthurano ĩtabanagĩrio chapo-inĩ ĩno na ĩrĩa yũĩkaine ta Sistine, na kardino arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 80 nĩo manyitaga itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ, kũrĩa o kardino
andĩkaga rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa arendekithia na agaikia kura yake gĩkombe-inĩ kĩa mwanya, kũrĩa kura icio icokaga igatarwo na kwaga mũhotani, kura igacinĩrwo riko-inĩ rĩa mwanya na kĩmĩko, ndogo ĩrĩa yumagĩra cimuni-inĩ ya St Peter Basilica. Ndogo njerũ nĩ kĩonereria gĩa atĩ baba mũtheru nĩoneka, nayo ndogo njirũ nĩ ndũmĩrĩri ya atĩ baba mũtheru ti muoneku. Baba mũtheru athurwo acokaga akorio kana nĩetĩkĩra gũthurwo, na etĩkĩra akahumbwo nguo ya rangi mwerũ na gũcagũra rĩtwa rĩrĩa angĩenda gwĩtwo, na hau kadino wa gĩkĩro kĩa igũrũ okaga ndirica-inĩ ya St Peter Basilica na kwanĩrĩra kũrĩ mũingĩ atĩ ũyũ nĩwe baba mũtheru mwerũ, kũrĩa baba mũtheru okaga na akageithia mũingĩ. Kumana na ũndũire wa mũtaratara wa gũthura baba mũtheru, rĩmwe nĩ woyaga mathaa, thikũ, kiumia, mĩeri ona nginyagia mwaka. Gĩthurano kĩrĩa kĩanoya ihinda iraya makĩria nĩ gĩa Pope Gregory wa 10, kĩrĩa kĩoire mĩaka 3, na kĩrĩa gĩatabanirio kwa ihinda ikuhĩ arĩ gĩa Pope Pius wa 3, kĩrĩa gĩatabanirio na mathaa. Kĩũngano-inĩ gĩa gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine wega ta conclave, kadino arĩa marathurana matigithũkanagio na thĩ yothe, kũrĩa nginyagia thimũ ciao cia moko cioyagwo nĩguo mũtaratara ũyũ ũkinyanĩrie ikĩro cia igũrũ cia thiri. Harĩ mũthenya kadino mathuranaga maita mana, merĩ kĩroko na merĩ hwaĩ-inĩ, na gũngĩkinyanĩria gũtirĩ mũndũ wakinya gĩcunjĩ kĩa 2/3 gĩa kadino arĩa marathurana, mĩhang'o ĩyo ĩgacokerwo o rĩngĩ mũthenya thutha wa ũngĩ nginyagia rĩrĩa makona mũhotani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gĩtonga. Rĩu maitho mothe makoretwo kana makĩrorio kũrĩa mũciĩ mũnene wa Vatican nĩgetha tũmenye kana hihi baba mũtheru nĩ gũkorwo akĩonekana. Angĩkorwo nĩ gũkorwo akĩmenyeka, tũgũkorwo tũkĩona ndogo njerũ. Angĩkorwo ndagũkorwo athurĩtwo, tũgũkorwo tũkĩona ndogo njirũ. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ thĩinĩ wa mohoro ma thũgũrĩ, nĩ tũracokereria. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bengi ya Standard Chartered Group ũnyitanĩire na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa Human nĩ tabanĩtie ũthuthuria wĩgiĩ ũrĩa aigithia mahũthagĩra bonathi iria maheagwo nĩ bengi. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie andũ aingĩ maratanya kũhũthĩra bonathi ciao na kũigithia na njĩra ya kwaramia mĩeke ya ũtonga ona kana kũgũra mĩgũnda. Riboti ya ũthuthuria wa Standard Chartered Kenya mwaka-inĩ wa 2025 yonanĩtie makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa Akenya merĩgĩrĩire kwamũkĩra bonathi 2 mwaka ũyũ, aingĩ makĩrĩgĩrĩra gũkorwo magĩcingĩria thĩinĩ wa wĩigithia. 70% of Kenyan consumers are expecting to receive at least 2 bonuses this year. While in last year, we had around 54% expecting to receive 3 and more. So there's a growth on, if you can see, 1 and 2 bonuses. Over the period of time, we've been doing studies of our consumers and specifically trying to find what is the preferences that consumers have when they come to investing. In the 2020, 2021 and 2022 studies, we actually saw that investors or clients were keen to allocate into children education. And you would all understand, family and children specifically are very important to our consumers. Then retirement. So again, conscious decisions around retirement. Healthcare started coming on top, especially after COVID. And then legacy and putting some money away for emergencies and to keep up with inflation. That we saw that was at 2022. Then what we have done is now deep diving into the bonus space to say what is the client expectations. I think my colleague Joyce has already mentioned that. So those are the things that are actually driving our consumer when they're making the decisions around investment. And the bonus survey is no exception. We're actually seeing clients or consumers are keen to allocate to areas that are impacting family specifically, and areas that are impacting their future goals. What the study has shown is, yes, everyone does get a bonus, but sometimes people don't know where to put their money. It could be on investment, it could be on savings, or it could be on repaying some of their debts. And that's what the study has shown. It's a second study. We received positive feedback from our clients that we need to continue doing this because it helps them make informed decisions. As I mentioned earlier, it's all about the relationships that we have.
the insights that we give our clients, and then the most important, making sure that we come up with tailor-made solutions or value propositions for our clients. Na tugithi na mbere ni ati itemine ria kuriukia urimi wa kahua thirikari ni yaniriire ati thati inya cia kahua cia Embu ni igukorwo ikiheo besha mwigana wa shilingi milioni 28 ni getha gukorwo cikihuthira gutigirira ati ni cia korwo na uthio mweru. Tore mwandiki witu Ann Ngige wa Nyamura atariria. Kuringana na gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, mubango uyu wa kugacirithia ithei ici nya cia kahua mwena ucio ukwambiriria na ithei ici gwikirwo mutambo wa hinya wa thitima wa riua, kugurirwo ciumithirio cia cuma cia kahua na mashini ingita cia CCTV, undu umwe na matangi ma kuiga kahua gakiruga. Na factory inya Kirimiri, Kanjugu, Rianjage na Muramuki. Factory icio inya wa factory anyita milioni mugwanja magakorwo magituma minanda ya suma ya kuvotithia kudry kawa, kwe magutuma solar dryer ya kawa, especially nigetha kwaura makavota kuthie na mbere kudry kawa kao, na indo ino igire ni kuvotithia kawa ka dry mithenya munini kwiria 16 yendekanaga ukethiria na 10 ni mavota ku dry kawa kao na makavota kuthie kwendia. Vau vengi fermentation tanks kuria kawa katukanagua kathiwa na ko turekira tiles nigetha gakorwo ga quality mbega, na gate na CCTV cameras tondu kawa getu ni karaiwa muno, koguo ni magukora magikira CCTV camera kugitira kawa kao, gwikira gate na perimeter wall nigetha tuvote kumenyerera security ya kawa getu. Hindi ya kuheana ceki ici kuri kambuni ici cia kahua tauni-ini ya Embu, Mbarire augite mubango uyu rongoreirie kugacirithia uthei wa kahua, kunyihia thogora wa gugathia na kugacirithia kahua ikiro niguo gagakorwo na thogora mwega, ikinya riria riamukiritwo ni urugamiriri wa ithei ici. Ni turatuma ngeti ringi umpia na nitukuiriga kigwanja kionthe gia kawa, arabu kundu gwitagwa na kwetu toragira kawa na area gutorera kawa na no tora improve niguo tuvote ku maintain kawa, koguo theru wa kawa nitugukorwo twamenyerera, koguo murandi uyu no gukorwo watuvotithia kumenyerera utheru wa kawa. Gavana Mbarire augite ikinya ta riri ni rikuoyo kuri kambuni cia iria, akiuga makinya ta maya ni makoretwo makigacirithia umithio wa arimi. Turahope ni tukuthie na mbere kuongerera, especially factory iria itara do well kana itaroneka ikireta mbei mbega kawari, ni tukuona uria tukuma support nigetha mavote kuongerera bei yao ya kawa. Asante sana wamama wa Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ann Ngige wa Nyamu. Nĩ ngatho Ann. Kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩre tũingĩre thĩinĩ wa thoko citũ nĩgetha tũmenye mathogora matiganĩte ma indo ũrĩa matariĩ. Umuthi tukimulika mathogora ma indo ndunyu-ini tukurora thoko ya Kagio Kirinyaga, Ngurubani Kirinyaga na thoko ya Kabati kaunti-ini ya Murang'a. Terere kilo imwe thoko-ini ya Kagio urendio ciringi 17, thoko-ini ya Kabati ukendio ciringi 50. Marigo ma kuruga kilo imwe thoko-ini ya Kagio marendio ciringi 50, thoko-ini ya Ngurubani makendio ciringi 35, naguo Kabati makendio ciringi 33. Marigo muthemba wa plantain kilo imwe thoko-ini ya Kagio ni ciringi 93, thoko-ini ya Kabati makendio ciringi 35. Managu kilo imwe thoko-ini ya Ngurubani marendio ciringi 23, na thoko-ini ya Kabati makendio ciringi 50. Irengere ya butternut kilo imwe thoko-ini ya Kagio rirendio ciringi 65, thoko-ini ya Ngurubani rikendio ciringi 50, Kabati rikendio ciringi 120. Cabbage kilo imwe thoko-ini ya Kagio ni ciringi 25, thoko-ini ya Ngurubani cikendio ciringi 30, na Kabati cikendio ciringi 50. Hoho kilo imwe thoko-ini ya Kagio ni ciringi 180, Ngurubani cikendio ciringi 67, na thoko-ini ya Kabati cikendio ciringi 50. Karati kilo imwe thoko-ini ya Kagio ni ciringi
ciringi 57, thoko-inĩ ya ngurubani cikendio ciringi 77, nakuo kabati cikendio ciringi 60. Biribiri ya kanogo kagio irendio ciringi 67, ngurubani ikendio ciringi 90, nakuo kabati ikendio ciringi 120. Ngojeti kilo ĩmwe kagio cirendio ciringi 80, ngurubani cikendio ciringi 97. Kunde kilo ĩmwe ngurubani cirendio ciringi 45, nakuo kabati cikendio ciringi 50. Cucumber kilo ĩmwe kagio nĩ ciringi 50, nakuo thoko-inĩ ya ngurubani cikendio ciringi 77. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kilo ĩmwe thoko-inĩ ya kagio nĩ ciringi 77, nakuo thoko-inĩ ya ngurubani gĩkendio ciringi 100. Na macio nĩ mũtukotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tukiingira thiini wa iharo cito ni ati nguthi ya bururi uthaki-ini wa Ndati Peter Waciuri oro hamwe na murunawe Pandrit Kalsi magukorwo makiingira kiharo-ini rucio bururi-ini wa UK kuria matanyitwo gukorwo makinyitwo ugeni mbitĩka-ini cia ndati cia Mothers Super Series. Athaki eri nio pairs. Waciuri no ria wari mu Kenya na mu Africa wa mbere kunyitwo ugeni ngucanio ici bururi-ini wa UK. Agire mweke uyu ngucanio-ini iria akorirwo githaka thutha wa kwandikithia mumirira mega mweri-ini wa keri mwaka uyu. Waciuri na Kalsi mari thiini wa gikundi kia B kuria marangithanira na athaki a bururi wa Germany na Republic of Ireland. Ahotani a ikundi cia A, B na C makagata tigiti wa finals ya muthenya wa Jumamothi. Peter Waciuri, magnificent. Look at those numbers. Katha cia mwanya ni gwitikira gutwarana hamwe na ithu thiini wa mohoro maitu kwa ihinda riri. Tukwamba gwikirwo hanini ni tugucoka tucokererie no ririkane tuna ndagitari ndirete muthenya wa umuthi ni igie mirire miega. Koguo kiurio giothe no wego twandikire na tukorwo tugikiona kiurio giaku tumetikirie ni turacokereria rugathi kuraya. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njwe ne onyendete. Onyendete ta kioguo. Ngwendete ta itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega ta uraihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mane onyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Petowns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 490 390. 0704 4
Chitego Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumete Mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 175 wagura cash na wagura na installment ni 195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha Girigiri Embu Matu na Makoyo Manaja Ewama Properties Limited muthingi wito ne kwihokeka ukai mugure nie ne ngoro ngigerera riera-ini nie ne ngoro ngithie na ndege ndinoka ugutukania kana gukumanipulate no ohorore thinaguo my dear ohoro cio ugucenjia kisino forever kamuthomithĩrie cukuru cia goro mama kamukagira baba guopia cia thibitarĩ Nitwacokereria na ikereka ritu ria muthia ria mohoro ma thaa ithatu na haha tukoragwo na ndereti na ndagitari nigetha tugakorwo tukirora uhoro wigie mirire miega tugakorwo tukirora uhoro wigie ugima mwitu mwega wa mwiri muthenya wa umuthi ndina ndagitari Rose John niwe tucereire nigetha tukorwo tukiaria uhoro wigie mirire miega karibu sana. Thank you. Ile mwiroreri. Thank you mwiroreri haria mucie ni Dr. Rose John mutaramu wa mirire miega na tutirigaine wa Karura karibu sana ngoretwo ndi nja wa bururi ngoretwo ndi Canada but riu ni njokete ndari guthoma ohoro wa irio ni dawa alright tukiarira muthingi wa ndereti itu riria tugo horo wigie kuria wega ni kuga atia na kuria wega ni atia ndagitari kuria wega ni kuhe kindu gitagwo thiini wa mwiri wa mundu kwina kindu gitagwo cells nda ya mundu mwiroreri agimenya nda ya mundu ikoragwo igana ngudi ugwirire tari na irio ngudi wakoja ngudi yaku uguo niguo nda yaku igana no riria ware irio nda ni ku expandaga ikaneneha na gukwe limit ya nda kuneneha bado yairo ni kuneneha makiria turigine na makiria no iturike yambirie guita content thiini wa ciga cia mwiri so riria mundu tugwa araria wega ri ti kuhenda irio tondu andu ingi meciragia atiri nguria wega henda yakwa irio kuria wega ni kuhe cells irio uria utanukaga irio igathi thiini wa nda igatukanio na mai maria me thiini wa nda igacoka igatindikwo thiini wa mara manini ri hena kindu kihinyaga irio icio gitagwo vili kana vilis gikagucio juice ya carrot ikagucio thakame-ini juice ya broccoli ikagucio thakame-ini juice ya apple ikagucio thakame-ini so yathi thakame-ini ri kire koragwo thiini wa thakame ri ni cells koguo cells nicio ciriaga irio thiini wa mwiri wa mundu no tinda no nikio juga slogan yako yuga atiriri do not feed your stomach feed your cells so kuria wega ni kuhe cells cia kuirio yes na nigucihe irio iriku tondu wariri tuga nigucihe irio ni kuri mundu uriaga o kiria acamania nakio niguo ukorwo gitutariria kuria wega ni kuria irio muthemba uriku kuria wega ri ni kuria irio cina muoyo ririkana ni mundu wina muoyo na turenda kuongerera matuko maitu ma guikara tutigaga tuturie wega nundu wa kindu kingi tuongere matuko ma guikara na tuikare muturire utari na ruo na tuikare muturire utari wa kumeria dawa koguo mundu tondu we muoyo ri kana cells cia kushi it's living cells wagirirwo kure irio cina muoyo ri ni irio iria ati ungiruta thiini wa nyumba ucokie tiri-ini ni ikumera ringi icio ni irio cina muoyo kindu ta seeds and nuts toga seeds and nuts ri ni kuga mbegu for example woe flaxseed uhande no ikumera woe chia seed uhande no ikumera woe bebe uhande no ikumera ya komithio na thitima thina ni umithio ningi na thitima yomithio na thitima ndikumera woe mboco uhande ni ikumera niwona ni twikaga kindu gitagwo sprouting tuka sprout those seeds cikambiriria kumera koguo kuria wega ni kuri irio cina muoyo irio ici cina muoyo ri wagirirwo gwikira thiini wa mwiri waku ri nigetha iprolong muoyo waku na ninge ikuhe healthy body kana healthy cells na irio igukuhe energy na irio igukuhe urugari wa mwiri so ugo niguo tugaga kuria wega na irio icio igukuhe urugari wa mwiri irio icio igukuhe energy irio icio igukuhe nutrients
thiini wa mwiri ni living foods. Living foods ni irio iria turutite thiini wa mugunda tukarehe metha iguru, tukaria ci metha iguru kuma mugunda nginya metha iguru. Those are the living foods. Na ningi irio icio cikorwo na content ya mai ma kuigana. Tugatiriri nundu wa kuria dry food ri nikio andu ingi mena thina wa nda. A lot of people, they have stomach problem. Na kwa dry food tikuga ati uria ucoke wikire mai. No. Wagirwo guthondeka irio iria cina mai mo menyewe thiini wacio ucoke ucirie nigetha digestion kana irio icio igithio ri ihote guthio uria kwagirire, kioro kiu gitikome, ndukagie na gas, ndukagie na acidity, ndukagie na gastritis or acid reflux. Andu ingi mena thina ucio nundu wa kuria irio itari na muoyo. Yes. Nitoke haha irio itari na muoyo ri ni iriku? Irio itari na muoyo ri tugaga ni irio itunyitwo irio thiini wacio. Kwena kindu tugaga simple carbohydrates. Simple carbohydrate na ruge tugaga naked food. Naked food irio itari na guo, irio irutetwo guo. Icio nicio irio tucitaga dead food. Kuria uru ni kuria irio itari na muoyo. Waria dead food. Waya irio itari na irio thiini wacio. And when I say food that doesn't have food in it, drama nisha terere. Food that doesn't have minerals, vitamins and minerals. Uraria nundu wa gukenia taste buds, gukenia guys ya. Ndenda riri, ndenda maitwe kuria gicagi Nyandarua ri. Na aria the maraturura ginya acucu aitu ri, makoro magitaukwo. Wamba uga wataririe wega muno horo irio cina muoyo. Irio itari na muoyo nigetha mwirori akorwo agitaukwo ri, ni iriku? Irio itari na muoyo ri, ni irio ci thiini wa bagiti. Na ti ciothe iria ci thiini wa bagiti. But ni kuri iria ci thiini wa bagiti cirutetwo guo ciacio kana cirutetwo muoyo wacio. Irio ci bagiti, irio ci thiini wa cuba ni processed, ultra processed food. Haya, juice ma tunyuaga. Juice ci tunyuaga, soda iria tunyuaga, icio cina cukari muingi, tutirauga urege kunyua nundu wa kindu kingi. Cina cukari muingi na maita maingi cukari uria mwega. Na cina rangi, na cina chemical, na cina preservative. Tugaga the longer the shelf life, the shorter yours. Uriri icio cikiritwo chemical, ci thiini wa bagiti, cigekirwo appealing spices. Kana kindu gigukenia gato ciaku, I think we call them like that. Cigakenia gai ciaku. Ukaigwa irio cio cina cama. Na irio nyingi ci bagiti, irio nyingi ci cuba, irio nyingi cia mukebe. Nundu ni ciikiritwo kindu gia gutuma cikare haria nduka-ini. Chemical ikiritwo nigetha irio icio cikare hau matuko maingi ri. Chemical ni ucoka kuria mwiri waku. Na muno muno ikuhinyiriria cells ciaku na ciga ciaku cia mwiri ta higo, ini, nyongo, spleen, pancreas ni ikuhinyiririka. Na ningi mwiri waku ukaga balance. Tugaga it won't balance the body chemistry. Ikurehe imbalance thiini wa system yaku. Koguo irio icio njuru ri ne irio icio ndamanisha atiriri, ne irio cirutetwo irio thiini wacio, irio ne vitamins and minerals, igacoka ikongererwo igetwo fortified. Ikongererwo synthetic vitamins and minerals. Na maita maingi the body does not recognize synthetic vitamins and minerals. Koguo njua atiriri, mundu e haria muciri tene tugikura twariaga bebe ya guthia, turutaga bebe mugunda ugatwara githii, that is processed food. Ugathondeka mutu ukarehe ugaikati. No waruta bebe mugunda utware factory, marute ngothi, mathie mutu ucio, riu ni ultra processed. Riu ni irio itari na nguo, ni irio iria ci naked. So tukaga atiriri, if you can use complex carbohydrates, complex carbohydrate ni irio iria cina irio thiini wacio, riu itirutetwo. Na gitumi gia kuruta irio ri tondu irio ni ifuthaga. Irio wekira waru hau ni kubutha, wekira cabbage hau ni kubutha, wekira karati hau ni kubutha. Irio ni ifuthaga. Vitamins and minerals they rot. Na nikio cithia cikarutwo thiini wa irio nigetha riu ikongererwo iria itekubutha. Na icio it will just shorten your life. It won't prolong your life. Koguo irio icio cia mikebe, irio cia cuba, irio tuna ingi itari cuba-ini, tuina irio iria cikagwo thiini wa maguta igatheruka ta chips, ta kebabs, ta sausages. Sausages cikiritwo chemicals. Na chemicals icio nicio igwa cira iragwita oguo wina mbeca muhuko urigwe kinina urenda kugura tondu cina ki cikiritwo chemicals, preservatives cia kuguciriria mundu. Na ningi tugatiriri cikiritwo cumbi muingi, maguta maingi na cukari muingi. Irio icio cikiritwo maundu macio nicio cireha kindu gitagwo chronic degenerative diseases. Na nikio andu ingi marasava today, na andu ingi jugaga they are walking pharmacy. Mena dawa throughout makimeria dawa. Nituguka hau tumenye mirimu ire rehagwo ni kuria uru. No nitambe tumenye atiriri to turari uhoro igi mirire miega ri mundu abati kuria maita maigana hari muthenya.
juga atiriri na thini wa irio ciaku ri niki utabati kwagana niki ubati gukorwo ati nuraria muno kwina ciana kwina mundu murito kuite mwana kwina mundu mukuru na kwina andu aeji ya kawaida but tugaga atiriri before you put anything on top of your table tugaga let your food be your medicine and medicine be your food. You cannot ndugiria dawa iria wina cio wikire thani urie ni uramenya ni kuraga ciga ciaku no ni dawa ni unyuaga but unyuaga kahora this no irio ni ugwikira thini wa thani no urie irisho wagiro gwikira thini wa thani ri wagiro kuria maita magena wakarwa iganda gatiriri ndaya mundu ni ngudi igana ngudi koguo na yane ne hamuno rire urite irio ni ngudi gire inene hete muno nyithetie ngudi gire wekire igwa ni maria kilo igire kana kilo ithatu cia so ni mara stretch mwiri wao muno arafu gicurocuro kiria giathondekwo gitindekwo thini wa mara manini gigathi gikahana tari guthinga giathinga mara maria toni kiingi na nikio ndumena thina wa constipation na nikio thina wa gastritis na hyperacidity tuthondeketwo H pylori na tutirahona niki tondu ruthingo rwa nda ni ruthingetwo niki ni kuria excess, you are eating a lot. Koguo mundu agirirwo kuria irio maita meri muthenya twice a day na tugaga atiriri 1 meal is better than 2 meals. Haya ndaigwa Wesley wa kamera akiaje go complain arauga kuria maita meri ni kuria rucini ni kuria ranji ni kuria hwaini kana ni kuria mathaa maigana kudipendaga na age factor. Ni wona mwana orakura ri mwana munini tuge from 18 years going down acio no marie 3 meals in a day because they are very active, they are up and down. Kwina andu marutaga wira muritu ta mundu wa kwenja kioro ndagiria 2 meals in a day. You see, ucio ni akuria 3 meals a day to ni ara burn calories. Kwe mundu rathie gym ni ara burn calories na kwina aria marenda ku build muscles ni ara burn calories. You see, so andu acio ni mekuria 3 meals in a day. No mundu wa kawaida uria we office tani nawe tu office throughout wagire kuria 2 meals in a day or 1 meal in a day. That is wokira rucini ri no assume deda kuria breakfast in the morning. Remember we call it breakfast. Neko higura kwihiga urehingire hwai na andu matihingaga thiko ici turaria thaa 5 cio tuko na thaa 3 cio tuko ni tuguka hau tumenye ni mathaa mariku ningi mega ma kuria exactly. So tugaga atiriri mathaa irio wagire kuria maita mari either urie breakfast na lunch kana urie lunch and dinner dukarie breakfast nigetha ukorwo na prolonged time of fasting especially to burn the extra calories in the body. Tugaga waikarote kure irio ri mwiri ucokaga ikumbi kure igite glycogen in the liver as it burn into glucose, kure igite fats into the tissues it burn into energy, kure igite cholesterol nigetha when you don't have food reo tari na irio thini wa mwiri waku ri mwiri ucoka ikumbi-ini no ni urenda kugwithia kilo na ni uraria na maguta maihurite thini wa system mwiri uguthi na mbere kuiga otore oyaga mbeca ukaiga account-ini ukaiga mbeca thimu-ini na nduraruta wariga kuruta mbeca icio account yaku ni kuneneha the same thing na mwiri wira wayo wekira ndikuraga kuoya ni kuoya no ni gutwara kuria kwagirire ukore guoko gwaku kuiga noguo kore ndekinyite haria ukore guku ciara-ini cikinyite hau no ndu waki mwiri uretha kundu gwa kuiga excess food iria urite na nduga do not feed your stomach wahenda irio igukinya hau. Yes. Reke twari uhoro wigie irio cio tuku mundu agirinde kuria thaa cigana nature kana uria Ngai ombire mundu kana nature ya kila kindu kwagirirwo riua ria thua irio tigane nacio irio rigithwa ni thinacara thaa imwe riua ria thua uguo utige kuria sapa even nature ona nyamu cia githaka ona nyamu cia githaka haha koguo nguiruka thaa 5 cio tuku ndikuria koguo riu ni wagiro ni kwibanga ukamenya atiriri kamwira riua rithuite ri hwaini ri ngukua smoothie guthondeka juice guthondeka salad packed before jukite in the studio ri nyambe ndie my dinner koro tiguo vegetables icio urie before 8 ni wona tukaga hwaini ndukarie nyama dukarie a lot of protein in the evening wagirirwo kuria vegetables na kondo kuria vegetables uthondeke juices na ndinauga ugure juice ndauga uthondeke mucii na juice extractor uthondeke juice ya carrot beetroot apple cucumber celery na no uthondeke green juices are better in the evening to tugaga matunda hwaini ti mega tondu mena shukari na urathi gukoma you don't need to burn calories when you are sleeping so matunda ria muthenya ria kiroko kana urie ranji but in the evening eat a lot of green vegetables ria mboga iria cia green
nĩ gĩkũyũ ya ũrĩa mboga icio cia green so ũrĩa kĩndũ ta broccoli ta gĩcagi twĩna nderema twĩna thabai nĩ nyeni no andũ matiũĩ tucitaga wild edibles twĩna thabai twĩna ici nĩ kũraura kwĩna mũcege kwĩna mũng'ei those are wild edibles. They are food and they are medicine at the same time. Waya kĩndũ kĩu ũtware thĩinĩ wa kĩrĩa wa lab ũrore na microscope ũrore chemical compound ya irio icio nĩkĩo tũrauga irio nĩ ndawa tũtiugaga tu irio nĩ ndawa twĩ Canada wayaga cabbage kana broccoli ũkamĩkĩra thĩinĩ wa machine ũkarora the chemical compound ũkarora ina kĩndũ ta tukarora dark chocolate ina bioflavonoids aya twina green tea ina catechins twina irio cia purple ina kĩndũ twĩtaga polyphenols ici nĩ chemical compound iria cells cia kwirenda nigetha itume njuĩrĩ kũre nigetha itume wone wega nigetha irigĩrĩrie cukari iteithĩrĩrie DNA kũrũa na cancer cells so chemical compound in this food that is what we check thina ũkagira atirĩrĩ thĩinĩ wa andũ aitũ tũtirĩaga mboga mũno na mboga is alkaline most of the fruits are acidic no tutiuga tutikarĩa matunda nĩ mega matunda tena tugatirĩrĩ kwĩna irio cina color tofauti na color ici tofauti rĩ ugakora kwĩna mboga ya green na kwĩna mboga ya purple kwĩna hoho ya red na kwĩna hoho ya yellow niki they have different colors because they have different chemical compounds ya guteithĩrĩria mwĩrĩ kuhona ndagĩtarĩ ukirĩkĩrĩria yare matarĩaga matigutaga mauga ni ndirĩaga no njikere thikũ igĩrĩ itarĩte thikũ ithatũ ndĩ sawa how thĩna rĩu ũkoragwo congestion of the liver liver yake ni congested na toxins rĩu tugaga aranidi kĩndũ gĩtaga detoxification na nĩguo njuga atĩrĩrĩ woma kũrĩa ũru rĩ nigetha wambĩrĩrie kũrĩa wega rĩ na kũrĩa ũru tugire na irio icio cia maguta irio icio cina cukari mũingĩ irio icio cia gũkarangwo na kũrĩa ũcereirwo thaa thita cia ũtukũ rĩu wambĩrĩrie gũcenjia lifestyle nigetha ũke mwena ũyũ ũngĩ wagĩrĩirwo gwĩka kĩndũ gĩtagwo detoxification weka detoxification njugaga mwĩrĩ waku nĩ ta ngari ĩna crude oil ũmĩtwaraga kwĩ mechanic akwĩra ũiro nĩguo wĩna thĩna tũgũita twĩkĩre ũiro mwerũ rĩu nĩguo twĩka detoxification nĩ gũthambia mwĩrĩ thengi mũno ndagĩtarĩ ngwĩciria ndereti ya ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega rĩ nĩ ndereti andũ marenda kũigua mũno makĩria na ndĩngĩthira ndĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria mũndũ rauga ĩra ndagĩtarĩ rũcinĩ mũndũ abatie gũkorwo akĩria kĩ ciana ibatie gũkorwo ikĩria kĩ ciũria ici ciothe